Mũndũrũme ũmwe ũrekwĩrwo gũkorwo arĩ abitha wa borithi wa rũhonge rwa Rekia Squad nĩ aikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi agĩkuruhanio na ũici wa mbeca duka-inĩ ĩmwe ya M-Pesa mwena wa Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu. Leo asubuhi tumepata habari kwamba kuna mwizi ambaye alikuwa na nyang'anya mtu pesa akiwa ameenda kudeposit kwa M-Pesa hapa Ruiru. Inaitwa Quick Call M-Pesa Shop. Kũringana na kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru Alex Shikondi nĩ atĩ mũndũ ũmwe egũkuĩte ciringi 200,000 iria ekũrutĩte bengi no agĩthiĩ kũiga duka-inĩ ya M-Pesa arũmĩrĩrwo. Gũkinya duka-inĩ ĩyo nĩguo mwĩkũĩrwo arutire mũcinga na kũmetia mbia icio, na thutha wa kũheo ciringi 54,000 iria mũruti wĩra M-Pesa-inĩ ĩyo ekũnyitĩte moko ageria gwĩthara no ĩndĩ aguthũkanio nake thutha wa kĩng'ora kwanĩrĩrithio. Mwenye pesa aliwithdraw pesa kutoka kwa Kenya Commercial Bank akawa anapeleka kwa M-Pesa agent. Wakati anapopeleka kwa agent akafatwa na huyu suspect. Bahati mzuri mwenye M-Pesa alipiga mayoyo wakati tayari huyu mshukiwa alikuwa ametoa bunduki na akawa amepatiwa pesa yenye agent alikuwa nayo. Polisi walitokezea, wale walikuwa patrol, na wakaweza wakamkamata huyu mshukiwa ambaye alikuwa anakimbia na akawa amepiga hata risasi moja juu. Mwĩkũĩrwo acũngĩrĩirio gwĩthara na kwĩneana kũrĩ abitha ũmwe wa borithi wa kũgitĩra bengi ũrĩa ũmũtunyire mũcinga na kũmũikia ngono. Alipata kushikwa na tukarecover shilingi 54,100 na bunduki aina ya pistol. Kwa saizi yuko na sisi, ako na DCIO. Kesi ndio imeanza tu, inaendelea uchunguzi, lakini tunaweza sema kwamba ni ushirikiano mzuri na wananchi wa Ruiru kwa sababu wao ndio walipata ile courage ya kupiga makelele ndiposa tukapata huyu mwizi. Ene matuka ma M-Pesa nĩ morĩtio kũgathĩka kamera cia CCTV matuka-inĩ mao nĩguo gwĩthema na ũici ũrĩa ũkoretwo wĩkĩrĩire na gĩkĩro kĩnene mwena ũcio. Tunahimiza wananchi wale ambao wote wana deal na M-Pesa, mujaribu kuweka CCTV kamera zenu na kila wakati muwe mkiangalia kwamba CCTV cameras zinafanya kazi. Gĩthiĩ na mbere na gũkũmathĩra marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka gũkũ bũrũri-inĩ, njĩtagwo Njoki wa Maina.